Mwanjĩrĩria wa gũthomithia arutwo rũthiomi rwa Kĩbaranja itũũra-inĩ rĩa MITAHATO ndeciragia nĩ gũgakinya handũ itũũra rĩrĩ rĩtambũrwo na kũgucĩrĩria ageni kuma mabũrũri marĩa maragia Kĩbaranja. Number 1. Good. Gwakinyire handũ arutwo na aciari makĩanjĩrĩria kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ kwĩruta rũthiomi rũrũ. Na ngiuga kwanja na library ngĩcaria mabuku ngĩona mabuku ma library ma Kĩbaranja ngĩmarehe gũkũ ndieciragia ciana nĩ cikuona interest no ciana nĩ ciacokire ikĩanjia gũka cikiuga nĩ ikwenda gũthoma Kĩbaranja na ngĩmenya gũthoma Kĩbaranja wĩ mũnini nĩ raithi makĩria. Itanya rĩake rĩarĩ rĩa gũthondekera arutwo a itũũra rĩrĩa aumĩte gacĩra ga gũcaria mĩeke ya mawĩra na gũkinyĩria rĩu akĩhũrwo njeki na macukuru ma gũkũ gwakĩrwo kĩrathi kĩa mwanya gĩa kũigwo mabuku na indo cia kũhotithia mũingĩ gũkũ gũthoma na kũnyita Kĩbaranja na makahota kwaranĩria na aikari a mabũrũri marĩa maragia rũthiomi rũrũ. Tondũ ngwĩciria marenda kũmenya atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũkũrario gĩkabira gitũ. Rĩu nĩ makiugĩte nĩ megũtũteithia ona nĩ manjĩtie gũtũteithia nĩ marateithia ciana ici nĩ matũreheire mabuku library nĩ matũreheire tũkompiuta hau tũrĩa twa kũruta wĩra koguo nĩ tũgũteithania nao tondũ nĩ marenda ũhoro ũyũ mũno. Icera-inĩ rĩake barũthi wa Baranja augĩte hamwe na barũthi a mabũrũri marĩa maragia Kĩbaranja nĩ mekũhũra njeki cukuru cia itũũra rĩrĩ na mabuku na arutani a gũthomithia Kĩbaranja nĩguo marĩkia cukuru mahote kuona mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Nina furaha sana kwa kuja hapa MITAHATO. Nĩ rũthiomi rũmenyekete wega gũkũ MITAHATO aciari na ciana makĩhota kwaranĩria na Kĩbaranja ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mamenyeke mabũrũri-inĩ mageni. Kĩbaranja imetuma tujulikane kwa the map of the world kwa sababu it is the first village which has made us which has learned French. Mũndũ kũmenya foreign language nĩ wega tondũ nĩ na opportunity nyingĩ cia wĩra tondũ mawĩra maingĩ ndũngĩcagũrwo twa language nyingĩ ona aciari aitũ nĩ mambĩrĩirie gũthomithio nĩgetha tũkahota ku-interact nao. Ona mĩcemanio gũkũ ĩgĩtabanio na rũthiomi rũrũ kũrĩa hamwe na nyĩmbo na marebeta ciothe ikĩonanio na rũthiomi rũrũ rĩu magĩtiga arĩa matarĩ maramenya Kĩbaranja gũtukanĩrwo na kwĩrirĩria kũrũmenya. Bonjour. Kunde kugeithania. Nake ũcio ũngĩ agacokia bonjour. Rĩu twana tũu tuokĩra ona tũtingĩonagia wĩ mwega cũcũ tũnjũragia cũcũ bonjour nawe ũgacokia bonjour. Gwitũ Kĩbaranja rĩ nĩ gũtũmĩte nginya ambassador wa Baranja akinyie magũrũ gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa ngumo ya mabu ya atĩ Kenya kwĩna itũũra rĩtagwo MITAHATO rĩ kaunti ya Kiambu rĩaragia Kĩbaranja. Mũigana wa arĩa marathomithio Kĩbaranja itũũra-inĩ rĩrĩ ũratanywo kuongerereka thutha wa icera rĩa barũthi aya. Namba nini ya arutwo arĩa mambĩrĩirie gũthomithio Kĩbaranja kĩrathi-inĩ gĩkĩ nĩyo ĩgucĩrĩirie nginyagia aciari a itũũra rĩrĩ gũkorwo makĩaria Kĩbaranja ũndũ ũrĩa ũtambũrĩtwo nĩ mabũrũri marĩa makoragwo makĩaria Kĩbaranja thĩinĩ wa thĩ. Ciao a MITAHATO Jimapel Charles Gĩkunga wa Kariũki.